Kĩroko gĩa thaa 2 nĩguo mwĩrĩ wa Prime Minister wa tene Raila Odinga ũkinyĩte mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo ambunge maũhe itĩo cia mũico. Ndagĩka nyinyi thutha wa mwĩrĩ gũkinya, President William Ruto nake nĩakinyĩte cikaro-inĩ ici na akamũkĩrwo nĩ Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũrunawe wa mbunge ya Senate Amason Kingi. As we mourn the hero of democracy in Kenya, President Ruto onekete aiyũrĩtwo nĩ kĩeha akĩruta itĩo ciake cia mũthia kũrĩ Raila ũrĩa manakorwo nake mĩahũ-inĩ ĩtiganĩte ya ũteti na ica ikuhĩ marakoretwo makĩrutithania wĩra thirikari-inĩ nyandandũku. Thutha wa President Ruto nake mũtumia wake First Lady Rachel Ruto nĩ arutĩte itĩo ciake cia mũthia kũrĩ mũtongoria ũyũ mũtĩĩku thĩinĩ na nja wa Kenya. Arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ mwarĩ wa nyina na Raila Ruth Odinga na ciana cia Raila, Raila Junior na Winnie Odinga. Mũrũ wa Raila akĩoneka akĩoya rũcuthĩ na igũrũ na ũndũire-inĩ wa rũrĩrĩ rwa Luo nĩ rũri rwa thayũ na ũndũ ũyũ ithe Raila Odinga nĩ aronekanaga akĩwĩka o hĩndĩ onake akĩheana itĩo ciake cia mũico kũrĩ atongoria ngũrani. I took a trip on a sailing ship, and when I reached India, I made a stop. Kuma hau nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki arũmĩrĩirwo nĩ Speaker Wetangula na Amason Kingi. Ship, and when I reached Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria matiganĩte onao makahe Raila itĩo cia mũico ũrĩa ũratambũrĩkanĩte ta mũndũ ũrarĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia arĩa ahinyĩrĩrĩku. Raila Odinga akĩingĩra itari-inĩ rĩa atongoria atũgĩru bũrũri-inĩ arĩa manaheo itĩo ici cia mwĩrĩ gũtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri na arĩa manaheo itĩo ta ici no ma president a tene a bũrũri arĩa makuĩte arĩa nĩ Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Moi na Mwai wa Kibaki. Kuma haha mwĩrĩ ũtwarĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Asante.